nĩ igongona rĩa kũrathima mũthĩgi mwerũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Mũthĩgi ũrĩa ũrathukirwo ndere wa Gĩthuka thutha ũrĩa ũrarĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio kwĩrĩkana kũregenyũka na kũingĩra mwohũ-inĩ ũngĩ wa kĩama. Ikinya rĩrĩ gĩkĩra ũira kwenyenya kwa mũthingi wa ndundu ya kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kĩhokeirwo ũramati wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndundu ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwohũkana thutha wa amwe a athuri kwĩyamũra na kũrika ndundu-inĩ ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgayũkania athuri Gĩkũyũ-inĩ. Kũringana na patron wa kĩama gĩkĩ Captain Kũng'ũ Mũigai, nĩ kĩeha kuona athuri mamũkanĩte nĩ ũndũ wa ngũrani cia mbeca 8 ihinda-inĩ rĩrĩa mabatiĩ kũnyitana na gũtirithia rũrĩrĩ. Kĩama kĩrĩ oho na kĩama gĩtirĩ na thĩna na kĩama gĩtirĩ hagio na gũtikae mũthuri ona ũmwe ũgwĩtĩkĩra kũruta ciringi 1000. Mũthuri ũrĩa wothe wanaruta kĩama akĩruta ngoima yake akĩhe athuri nĩ wa kĩama. Nacio tũtirĩ ũndũ tũngĩmeka. Mũndũ ũkwenda kwehera na mwana waku angĩenda kwehera gwaku agatuĩke mũici, ũtangĩrĩrĩrwo nĩ Ngai na rũrĩrĩ rwanyu na mbarĩ cianyu, mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ athiaga na agathiĩ agatuĩka o mũndũ wa tũhũ. Kũng'ũ arauga ngũrani kĩama-inĩ gĩkĩ irehetwo nĩ athuri endi arĩa makoretwo magĩtia athuri mbeca nĩguo matuĩke amemba a kĩama, mũgarũ na ũndũire amwe athuri matuĩkaga kĩama gĩkĩ na njĩra ya kũruta ngoima. Kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ agu na agu, kĩama kĩingĩragwo na ngoima, mũthuri akaruta ngoima agatuĩka wa kĩama. No hau harĩ andũ marera andũ atĩ marute ciringi 1000 nĩgetha ũheo mbanji atĩ wĩkĩrage haha ya kuonania wĩ wa kĩama. Wa mbere nyambe njĩre athuri andũ acio nĩ kũmahenia maramahenia, na mbia icio itiramenyeka kũrĩa irathiĩ. Mbanji ĩyo gũthondeka nĩ ciringi 50. Nĩ amenereirie ikinya rĩa athuri amwe gũtĩmĩra igoti-inĩ makĩenda mwohũ ũngĩ ũkanie gũtabania magongona ma ũndũire, ũndũ ũmwe na kũrathima mĩthĩgi ya mĩaki ĩtiganĩte. Nĩ mũrũgamo ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Shamte Mũnyua, ũrĩa ugĩte athuri arĩa meyahũrĩte mathiĩte gwetha kĩrĩra kĩogomu, kĩrĩra kĩrĩa ugĩte nĩ ũgwati kũrĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Tũtingĩmana matige gũthiĩ kanitha, mathiĩ gũthiĩ mwena ũcio marathiĩ, tondũ ithuĩ nĩ kuona tuonire mwena ũcio ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki, tondũ njĩra twagerete ithuĩ nĩ tuonaga no njega na tũtionie mahĩtia mayo. Kĩama gĩtirĩ na thĩna na kĩama gĩtiohaga mũndũ, tugaga wenda gũthiĩ kũu ũrathiĩ. Koguo kĩama wenda kuga gĩtirĩ na thĩna, acio mathiĩte tũtingĩmagĩra na hinya. Kuma rekĩra mbanji rĩ mathiĩ mekĩre igongona rĩao na kũu. No ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũkũmeka, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kĩama gitũ kinya rĩrĩa hihi marĩkĩona mahĩtia mao macoke kĩama-inĩ. Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo atongoria 14 nĩ mwohũ mũregani kũgerera wakiri wao morĩtie atongoria kĩama ihinda-inĩ rĩrĩ gũtiganĩria magongona ma Ũgĩkũyũ kaimana, matige kũhenania nĩo atongoria, meheranie na gwĩkĩra marũri na indo ingĩ cia kĩama gĩkĩ na macũnge mũhera mũgarũ na ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kuma itũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.